Rĩrĩ mbara gatagatĩ ka mabũrũri ma Iran na Israel ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria, thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya maũndũ ma nja ya bũrũri nĩ ĩtũmĩte ndũmĩrĩri ya wĩhũge kũrĩ Akenya arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ maya. Ndũmĩrĩri ĩno ĩtarĩte Akenya aya memenyerere na maikare kũrĩa marĩ o magĩthikagĩrĩria ndũmĩrĩri nyũmba-inĩ cia mohoro hamwe na ingĩ ingĩheanwo o makĩrũmagĩrĩra mataro ma ũtongoria wa kũrĩa marĩ. Hamwe na ũguo, Akenya aya nĩ matarĩtwo maikare meharĩirie na maratathi mao hamwe na indo ingĩ iria mangĩbatara, na kũngĩkinya nĩ mekwenda ũteithio kana mekore hatĩka-inĩ, no maranĩrie na ũbarũthi wa Kenya mĩciĩ-inĩ ya Tehran, Iran, ona kana Tel Aviv, Israel. Mbara gatagatĩ ka Israel na Iran ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 7 rĩu, na yatuthũkire thutha wa Israel kũhũra cikaro cia gũthondeka matharaita ma nuclear hamwe na iria cia mbirarũ Iran, nao Iran magĩtua kwĩrĩhĩria. Mabũrũri maya merĩ magĩthiĩ na mbere kũhũrana na nduthũki cia rĩera-inĩ, makĩria ma andũ 220 nĩo makuĩte bũrũri-inĩ wa Iran kumana na tharĩkĩra cia Israel, nakuo Israel andũ 24 nĩo makuĩte kumana na tharĩkĩra cia Iran. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.